Ngagĩkũnyita ũgeni rũcinĩ rũngĩ rwega mũthenya wa Jumatatũ mweri 13, mũthenya wa Monday mweri wa kana April, na ngagĩkĩhoya ũrĩ na ihinda rĩega rĩrĩ rĩa Easter tũthiĩte na mbere kũririkana ũhoro wa mũkũri witũ Jesu Kristo. Ngĩhoka kũrĩa guothe ũrĩ no ũthiĩte na mbere na ona gũgĩkĩhoya na kũma mahoya-inĩ kũgwa maru-inĩ nĩ ũndũ wa kĩhoma gĩkĩ gĩa coronavirus gĩthiĩte na mbere kũnyarira bũrũri ũyũ wa Kenya na thĩ ng'ima, nĩgetha Ngai akorwo agĩtũiguĩra tha na atwehererie kumana na kĩng'ũki gĩkĩ gĩa gũkĩnyarira andũ. Na Ngai no mwega na twĩ mwĩhoku atĩ gũtirĩ ũndũ ũrĩrema na maũndũ mothe magũkorwo magĩthiĩ na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire, tondũ mothe nĩ make. Harĩa ũrĩ na kũrĩa ũrĩ, gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV, na ngũraga ko ndũ subscribe-ĩte. Ũndũ ũrĩa wa bata nĩ gũkorwo ũgĩ subscribe nĩgetha tũgatwaranaga nawe ikinya gwa ikinya na ũkamũkagĩra ndeto o rĩrĩa ĩragũkinyĩra, tondũ gũkũ kwa Moses Kanyira TV tũkoragwo tũrĩ cemba twĩhandĩte mateti, gũtigĩrĩra atĩ ndeto yothe ĩngĩkiumĩra nĩ twakorwo tũgĩkũmenyithia na njĩra ya magegania ona makĩria. Gũkĩrĩ ũguo, rĩu ndĩrenda ngwĩraga o ũrĩa Mũgĩkũyũ ekaga ta mwere na mũkombi, atandayagia mwere wake kĩandarũa-inĩ gĩake nĩgetha agacoka agakĩ ũthura rĩngĩ, akaũmithia, agacoka akaũthima na rĩngĩ gũkĩwendia. Rĩu ndĩrenda tũrore ngathĩti ya The Standard, na ngathĩti ya The Standard headline ĩrĩa moete kĩramu kĩa rangi mũirũ, nĩ moete kĩramu kĩa rangi mũirũ makandĩka "The Traitors", makandĩka akunyanĩri. Traitor nĩ akunyanĩri kana tũkũnia, nĩo metagwo hĩndĩ ya mũthũngũ kana hĩndĩ ya wĩyathi, metagwo tũkũnia, nĩo The Traitors. Ĩragĩkiuga atĩ aya nĩ arĩkũ metwo traitors? Arĩa maretwo traitors nĩ ngathĩti ĩno nĩ ambunge a bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Kũragĩtuĩka ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩrĩrĩ, aya nĩo atongoria a betrayal, huh? Lots of betrayal. Rĩu kũragĩtuĩka atĩ gũtikoretwo gũkĩonekana kũrĩ na ũtongoria thĩinĩ wa ambunge aitũ, leadership, gũtionekanĩte ũtongoria nĩguo leadership thĩinĩ wa ambunge aitũ kuma rĩrĩa coronavirus yahutirie bũrũri ũyũ. Kũragĩtuĩka gũtirĩ mũmbunge ona ũmwe ũrĩ weyumĩria gũ caution Kenyans kana kwĩra Akenya kũmera ũrĩa magĩrĩire gwĩthemana na mũrimũ ũyũ, na ambunge aya othe no kwĩhitha mehithire, na kũragĩtuĩka atĩ nĩ makoretwo makĩhithwo na makĩria tondũ gũtirĩ mĩcara yao, matirĩ maria ũhoro wa mĩcara yao gũkorwo ĩkĩrengwo ona thutha wa gũkorwo mũrimũ ũyũ nĩ ũthiĩte na mbere ũnyarirĩte Akenya, mawĩra ma andũ makora na biacara ikahingwo. Kũragĩtuĩka atĩ ambunge aya rĩu matigĩte Wanjikũ kana Mũkenya ethĩre na erurĩrie kana mũtiganĩtie arĩ wiki, matakwenda kũmenya ũrĩa kũrathiĩ, na gũgagĩtuĩka ndeto ya kũrengwo mũcara nĩyo maronekana ngathĩti ĩno ĩkiuga egũkorwo nĩ ĩmwe ya maũ ĩrauga nĩ ũmwe wa maũndũ marĩa ambunge aya matirenda kwaria kinya ndeto ciĩgiĩ mũingĩ, na matirenda gũkorwo makĩaria ũrĩa mũcara wao ũngĩhutio ona atĩa. Ngathĩti ĩno harĩa igũrũ nĩ ĩratarĩria kauga ũrĩa gĩcagi kĩmwe kũrĩa mwena wa Gĩthumo kĩratigirwo kĩrĩ na kĩeha kĩnene mũno, na kĩmako kĩingĩ thutha wa mũndũ ũgwĩtwo James Onyango, ũrĩa ũrarutaga wĩra na kambuni kana ũrĩa warutaga hau kabere, ũrarutaga na kambuni ya KPA kũrĩa mwena wa Mombatha. Mwĩrĩ wake ũrekĩrirwo thĩinĩ wa gĩkũnia kana body bag, ũrathiĩ ũrathikwo mathaa 8 ma ũtukũ, nĩ maabitha a borithi na ũgima wa mwĩrĩ. Gũtarĩ andũ mararekwo makuhĩrĩrio, ũrenjerwo kĩmũtaro na ũrathikanio na ihenya na ihenya na maracoka marakũrĩrĩra. Ndeto ĩyo yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ya The Standard, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmĩona rĩngĩ page ya 9 rĩrĩa tũgũkorwo tũkĩmotora marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ĩno. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ ambunge rĩu arĩa magwĩtĩkĩrio kũingĩra thĩinĩ wa mbunge no 53 nĩ ũndũ wa gũkorwo kwĩna guoya wa kĩhoma gĩa coronavirus. Ndeto ĩno ĩgagĩtuĩka atĩ ambunge aya 53 nĩ hamwe kana nĩ kuma harĩ ambunge othe 349, na nĩo magũkorwo magĩtransact biacara cia mbunge, kana nĩo magũkorwo magĩtindĩka maũndũ ma mabataro ma mbunge na maũndũ ma mbunge kwambĩrĩria ũmũthĩ rĩrĩa mbunge ĩgũkorwo ĩgĩcokereria. Mũthenya wa ira, speaker wa mbunge ya kĩbũrũri nĩwe Justin Muturi araugire o memba kana mũmbunge wothe ũrĩa ũgũkorwo akĩenda gũkorwo arĩ gĩikaro-inĩ kĩa ũmũthĩ no kinya akorwo akĩandĩkithia nake. Ũũ nĩ kũringana na mwathĩrĩre kana mwerekera ũrĩa ũrutĩtwo nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa the WHO na ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩretwo social distance, kana me ikinya rĩa rĩmwe na kuna, na ndĩrakũria social distance na Gĩkũyũ kũringana na kamusi itũ ĩrĩa tũrandĩka Moses Kanyina TV nĩ distance kana nĩ ũraihĩrĩru wa rĩmwe na kuna, nĩ mita 1.5. Koguo igua rĩmwe na kuna nĩyo social distance. Mũndũ ũgwĩtwo Mũturi araugire rĩu no kinya makorwo makĩandĩkithia nĩgetha makorwo makĩmenywo namba yao na nĩgetha mabango ũrĩa magũkorwo magĩthiĩ gũgĩtwarithia mĩhang'o ya mbunge. Ngathĩti ĩno ningĩ ĩgakĩandĩka o page-inĩ ĩno ya kerĩ, ĩrauga atĩ ambunge rĩu nĩ macũngĩrĩirie kũgarũrũka na magatuĩka akunyanĩri moma kana akunyanĩri a gĩkĩro kĩa igũrũ. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga atĩ ambunge rĩu nĩ marageria njĩra ciothe iria mangĩhota gũkorwo makĩgirĩrĩria ũhoro wĩgiĩ mĩcara yao gũkorwo ĩkĩrengarengwo kana ĩgĩcurumwo nĩgetha ĩthiĩ ĩgateithĩrĩrie maũndũ megiĩ ndwari kana mũrimũ kĩmenji kana homa ya gĩthambara ya coronavirus, nĩyo COVID-19. Kũragĩtuĩka rĩrĩa ambunge a kũrĩa kũngĩ thĩinĩ wa thĩ ng'ima maroka na maũndũ mangĩkorwo magĩteithĩrĩria mabũrũri mao gũkorwo makĩarĩria maũndũ ma gũkorwo makĩhũrana na mũrimũ ũyũ, kũratuĩka ambunge a Kenya marĩ toro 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 mũthenya, marakoma mũthenya na ũtukũ, na gũtirĩ kaũndũ marenda gũkorwo makĩigua kegemainie na ũrĩa Wanjikũ angĩkorwo agĩtarĩria ũrĩa mũrimũ ũyũ ũrĩ ũgwati kana ũrĩa mangĩteithĩrĩria thirikari kana thirikari harĩ kũhũrana na mũrimũ ũyũ. Kũragĩtuĩka atĩ ambunge aya matirega kuonekana tiga rĩrĩa maronekana ta ica ikuhĩ mũthenya wa Jumamothi rĩrĩa kũrũmĩrĩire gĩthagathago kĩgiĩ ũtongoria na ũgarũrũku kĩama-inĩ kĩa Jubilee. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo maronekire makĩaria, no thutha ũcio maracoka maraingĩra marima. Ũndũ ũyũ ũkĩte o rĩrĩ president kana executive President Uhuru Kenyatta na mũnini wake ndagĩtarĩ William Ruto nĩ executive metĩkĩrire kũrengwo mũcara na gĩcunjĩ kĩa 80%. Rũhonge rwa judiciary kana rwa magoti na rũhonge rwa kanjũ ya governors magĩtĩkĩra kũrengwo gĩcunjĩ kĩa mĩcara yao gĩcunjĩ kĩa 30% na 20% harĩ mweri nĩ ũndũ wa mbeca icio ithiĩ gũteithĩrĩria kĩgĩna gĩa kũhũrana na mũrimũ ũyũ kĩmenji wa coronavirus. Ona kũrĩ ũguo, ambunge mbunge cierĩ matirĩ maranyura na maikarĩte makirĩte ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũte ĩrũmĩtwo nĩ mũtego, makĩonekana matirenda gũkorwo makĩhutia ũndũ wĩgiĩ mbeca ciao ũrĩa ingĩkorwo ikĩhutio. Nĩkĩo ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga "MP turn house into chamber of betrayal", ambunge kũgarũra nyũmba ya icirĩro gũtuĩka nyũmba ya ũkunyanĩri wa mũingĩ. Na rĩu tũrĩ o ngathĩti-inĩ ĩno, tũgĩthiĩ page ĩngĩ, rĩu page ya kana, rĩu nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga rĩu harĩ na ndawa inya cigĩtwo keheri-inĩ iria ikoretwo ikĩamũranio kuma harĩ ndawa ingĩ na igatuĩka ici nĩcio igũkorwo ikĩhũthĩka kũgeria kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ kana kũrigita kĩhoma gĩkĩ gĩa corona. Kũringana na ndeto ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno ya The Standard, kũragĩgĩtuĩka atĩ ndawa icio inya nĩ igũkorwo ikĩgerio kwa ihinda kuonekana kana hihi irĩ na marũrũ ma kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ. Kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rĩu nĩ kĩrorete ndawa 163, kũrĩa harĩ ndawa icio 163 gĩũkĩte gĩkoya ndawa inya iria igũthiĩ rĩu final round kana round ya final kana ya mũico kũgerio kana irĩ na ũrũrũ wa kũhũrana na kĩhoma gĩkĩ. Ndawa ici inya kũringana na kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ WHO rĩu nĩ igũkorwo ikĩrutithio wĩra kana ikĩgerio, na ndawa icio nĩ hamwe na ndawa ĩretwo Remdesivir, ndawa ĩrĩa yathondeketwo gũthondeka mũrimũ kana kũrigita mũrimũ wa Ebola, ndawa ĩngĩ ya HIV kana ya mũrimũ wa mũkingo ĩretwo Kaletra, ĩrĩa nĩ mũtukanio wa ndawa ya Kaletra, na ĩngĩ ĩretwo Interferon beta 1A iria irathondekwo kana ihũthĩkaga gũthondeka mĩrimũ ya nerves, nerves kana ĩyo nerve disease. Ndeto ĩngĩ ĩrĩa yandĩkĩtwo nĩ ngathĩti ĩno yakiuga nayo ndawa ya kana ĩretwo chloroquine or hydrochloroquine, ĩrĩa ihinda ihĩtũku yahũthagĩrwo kũrigita mũrimũ wa malaria. Ndawa ici inya nĩ igũkorwo igĩthiĩ rapid clinical trials kana nĩ igũkorwo igĩkwo ũthuthuria wa kinyi nĩ ũndũ wa kĩrĩa kĩretwo kana harĩ ũtuĩria kana ũthuthuria ũrĩa ũretwo Solidarity, kĩrĩa mabũrũri 45 rĩu nĩ marĩkĩtie kwĩyandĩkithia gũkorwo makĩgerio ndawa ĩyo ya mũrimũ ũyũ wa kĩhoma gĩkĩ gĩa COVID-19. Kũragĩtuĩka result cia mbere kana maumĩrĩra ma ndawa ici matanyĩtwo gũgakorwo makĩrekererio mwaka ũgũka. Tuthiĩte oro wega na ngathĩti ngathĩti ĩno ya The Standard, page ya 3. Rĩu kĩhoma gĩkĩ kĩmenji gĩa gĩthambara gĩa COVID-19 rĩu nĩ kĩracũngĩrĩria rĩu bũrũri ũyũ kana mabũrũri maingĩ ma Afrika gũkorwo wagagu-inĩ wa gũkorwo makĩaga irio, tondũ rĩu nacio igunyũ kana itono cia baraganya-inĩ no ithiĩte na mbere kwagagia mabũrũri ma Afrika. Ndeto yerekeirwo nĩ kĩama kĩa ũgima wa mwĩrĩ thĩinĩ wa thĩ FO kana FAO, kĩrĩa kiugĩte desert locust kana itono ici cia baraganya-inĩ no ithiĩte na mbere gũkorwo ikĩagia mabũrũri ta Ethiopia, Kenya, ũndũ ũmwe na Somali, ũndũ ũrĩa ũronekana atĩ rĩu kwahota gũkorwo kwĩna gĩthĩna kĩnene gwakwo gĩa mabũrũri maya kinya kwaga irio, na gũgagĩtuĩka mbara ya kũhũrana na itono ici cia baraganya-inĩ ĩthiĩte na mbere ĩhotereirio thutha wa gũkorwo rĩu mayo mothe marorereirio kĩhoma gĩa COVID-19 kana kĩhoma gĩa gĩthambara, na gwagĩtuĩka Kenya ona ndawa iria cia kũhuhĩra tũtambi tũtũ kana itono ici cia baraganya-inĩ cierekeire kũinĩkĩrĩra. Tũgĩthiĩ rĩu na mbere tũragĩkĩonio nĩ ngathĩti ĩno ũrĩa kũrakĩrĩ mũthenya wa ira, mũthenya wa Sunday, kanitha nyingĩ na kũrĩa gũthiaga kũririkanwo maũndũ ma Bathaka rĩu Easter Sunday, rĩu kũronekana kũingĩ kũrarĩ ceng'ũ kana kũronekana kũrĩ na andũ anini ũmwe ũmwe haha na harĩa, na ndeto ĩno ĩkĩrehetwo nĩ ũndũ wa kĩhoma gĩkĩ gĩa coronavirus kĩrĩa gĩcũngĩrĩirie andũ magirio gũkorwo magĩcemania. Na ngathĩti ĩno nĩ ĩroria page ya 6 nĩ ũma ũrĩkũ ũrĩa ũraheanwo harĩ ndari cia mũrimũ wa COVID-19 gũkũ bũrũri-inĩ, irĩ na ũma ũrĩkũ? How correct are COVID-19 numbers bandied around? Kũragĩtuĩka atĩrĩrĩ, bũrũri wa Kenya nĩ kũra ngathĩti nĩ ĩroria kĩũria kĩrĩa kĩronekana ta kĩringithanĩtio na ciũria ingĩ cia mũrimũ ũyũ na nja wa bũrũri. Kũragĩtuĩka ciũria iroranio kũringana na njĩra ĩrĩa ĩrahũthĩka gũkĩheana ũhoro wa projection kana matanya ma mũrimũ ũyũ ũrĩa ũthiĩte na mbere kũhutia bũrũri ũyũ, nĩyo projection. Ona gũtuĩka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ nĩ ĩgeretie gwĩtetera ĩkiuga ũrĩa ĩraheana riboti iria iraheana nĩ riboti iria ciagĩrĩire na riboti nginyanĩru. Ngathĩti ĩno ĩragĩkiuga nĩ mweri ũmwe kuma rĩrĩa kesi ya mbere kana mũndũ wa mbere onekanire arĩ na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 kana kĩhoma gĩa gĩthambara March kana mweri 13 mweri ũcio ũrathirire mwaka ũyũ wa 2020, na kũragĩtuĩka atĩ rĩu nĩ ciumia 2 cia April, na kũronekana atĩ namba ĩrĩa yatanya gũkorwo yongererekete rĩu ndĩkinyĩte ona kuota ya 1000. Gũgakĩũrania atĩrĩrĩ, project ĩno projection kana itanya kana rĩthugunda kana rĩendekithia kana mwĩcirĩrie wa kũbanga kana gũtaũra, nĩ kiuga nĩ gũtaũra, kũragĩtuĩka ministry ya ũgima wa mwĩrĩ kana ũtaũri wayo harĩ mũrimũ ũyũ nĩ ũratwara na ũrĩa kũrathiĩ, tondũ kũragĩtuĩka rĩu nĩ kiumia gĩa kerĩ na andũ arĩa gwatuĩka nĩ magũkorwo makĩongerereka rĩu matikinyĩte kinya kuota ya 1000. Ũndũ ũyũ kũringana na ngathĩti ũyũ ĩno ũgagĩkĩũria kĩũria, how accurate are the projections? Rĩu matanya ma thirikari kana ũthuthuria kana ũrori wa thirikari wĩgiĩ mũrimũ ũyũ, ũma waguo ũhana atĩa? Na gwagĩtuĩka atĩ nĩ kũringana ũringithanĩtio na andũ arĩa makoretwo magĩkwo sample kana makĩgerio kũrĩa bũrũri-inĩ wa Amerika na mabũrũri mangĩ marĩa marĩ na mũrimũ ũyũ. Kiumia kĩu kĩrathirire, rĩu University ya Washington Institute of Health Metrics and Evaluation, IHME, rĩu nĩ yakorirwo ĩkĩ-revise, ĩkĩrora namba ya andũ arĩa maprojectetwo kana marathĩrĩirio gũkorwo marĩ na mũrimũ ũyũ, kana mũrimũ ũyũ ũrĩa ũkorwo wagĩrĩire gũkorwo hihi ũkĩhutia andũ. Kũragĩtuĩka kuma ikuũ 84,000 iria cia projectetwo nĩ Amerika, ciarathĩrĩirwo nĩ Amerika gũgakorwo ciumĩrĩte bũrũri-inĩ ũcio, rĩu kũragĩtuĩka namba ĩyo ĩrũgamĩire 60,400 kuma harĩ iria ciarathĩrĩirwo ikuũ 84,000. Rĩu ũndũ ũcio gũkonekana atĩ ndeto yao nĩ ĩrathiĩ ĩringithanĩtio kana ĩkuhanĩrĩirie na ũrathi wao wa ciĩgiĩ kĩng'ũki gĩkĩ kĩa mũrimũ ũyũ. Kũragĩtuĩka gũkinyanagia na rĩu bũrũri wa Amerika rĩu nĩ mandĩkithĩtie ikuũ cia andũ 20,000 kumanagia na ihinda rĩu, ũndũ ũrĩa ũronekana rĩu nĩ ũthiĩte na mbere gũkorwo ũthagathagĩtio bũrũri ũcio ona kũna. Ngathĩti ĩno no ĩthiĩte na mbere gũkĩandĩka ndeto ĩrĩa ĩthiĩte na mbere kwandĩkwo page ya gatandatũ nĩ ngathĩti ya The Standard. Nĩ ĩrakĩgeria gwĩtarĩria ũndũ arĩa kũrĩa andũ marwate mũrimũ ũyũ wa COVID-19, ĩkĩambĩrĩria na kũndũ gũgwĩtwo gũkũ Nyairobi. Nyairobi ĩtongoretie na andũ 27, Kakamega 2, Kiambu 6, Kajiado 2, Nyamira 1, Kisii, Vihiga na Kwale 1 1, Machakos nĩ 5, Kitui nĩ 1, Nyeri nĩ 1, Laikipia nĩ 2 ũndũ ũmwe na Murang'a nĩ 2, ona Nyandarua no 2, Kilifi nĩ 10 na Ikuru nĩ 3, Uasin Gishu nĩ 1, Mombatha nĩ 26 na Mandera nĩ andũ 2. Ndeto ĩyo nĩguo ĩthiĩte na mbere ĩgagĩtarĩrio na ĩgagĩkiuga rĩu andũ acio othe maturanĩirwo nĩ andũ 197 arĩa mahutĩtio nĩ mũrimũ ũyũ kĩmenji wa COVID-19 kana kĩhoma gĩa gĩthambara guothe bũrũri-inĩ. Kũragĩtuĩka kũrarĩ na gĩthagathago harĩ mwarĩ kĩũngũngũa na kĩenji mũtĩ, na kĩenji mũtĩ gĩkĩ kĩronekanire kũrĩa mwena wa Gĩthumo rĩrĩa mwĩrĩ wa James Onyango ũrĩa ũrohetwo na makũnia ũratwarirwo ĩmwe kwa ĩmwe kinya gĩcagi-inĩ kĩretwo Kamarungi, na nĩ mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ, na mwĩrĩ ũcio ũrathikwo na ihenya na ihenya. Maabitha a borithi maũrangĩire ũndũ ũmwe na andũ a ũgima wa mwĩrĩ. Mũndũ ũgwĩtwo James Onyango rĩu nĩwe wa mbere gũkorwo agĩthikwo na njĩra ya mũthemba ũcio thutha wa gũkorwo akuĩte kumana na mũrimũ ũyũ wa COVID-19. Kũratuĩka angĩ nĩ gũcinwo maracinwo, na angĩ arĩa marakorwo makuĩte kũringana kuma na mũrimũ ũyũ marathikwo na mathandũkũ. Kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ wambĩrĩirie kũhutia bũrũri ũyũ, na andũ arĩa mathiĩte na andũ arĩa makuĩte rĩu marathikwo na mathaa 48 matanainĩkĩrĩra. Andũ 15 nĩo kũratuĩka maretĩkĩrio gwĩkinyia mathiko-inĩ macio. Minista wa ũgima wa mwĩrĩ Mutahi Kagwe mũthenya wa Jumamothi nĩ augire gĩkuũ kĩa Onyango kana we wekĩrire mũkonde gũkua kwa Onyango kumana na COVID-19 rĩrĩa aheanaga ndũmĩrĩri cia o mũthenya. Kagwe augire atĩ Onyango akua arakinyithirie andũ arĩa makuĩte na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 gũkorwo marĩ 8. Rĩu ndeto ĩyo nĩ ĩthiĩte na mbere kũgucĩrĩria maoni mwanya mwanya kũringana na ũrĩa James Onyango arathikirwo haraka haraka na mĩtũkĩ mathaa ma thaa 8 cia ũtukũ gũtarĩ mũndũ ũrakuhĩrĩirie, na ũgatuĩka andũ arĩa marageririe gũkuhĩrĩria nĩ marethanwo nao nĩgetha mathiĩ maigwo keheri-inĩ. Hatirĩ ũndũ ta nganja nĩ mũthia wa marĩa tũgũthagathagĩire rũcinĩ rũrũ gũkũ nĩ kwa Moses Kanyira TV. Ngagũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere kũnyitanĩra naniĩ. Twang'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ ya The Standard, na ngĩhoka mũthenya waku nĩ wambĩrĩirie oro wega. Ngwĩraga ũgaikara kwa Moses Kanyira TV. Tondũ ti ta gũkũ kumagwo, tũkũnengeraga ndeto o ũrĩa ĩrĩ, ndeto gĩtaũ, ndeto ĩtarĩ hithĩrĩre. Namo magathĩti marĩkia kwandĩka ũrĩa makwandĩka na rũthiomi rwa Gĩthũngũ, ithuĩ tũkĩmũrĩkithia maitho maitũ ngathĩti-inĩ ici cia Gĩthũngũ, tũkĩbucia rĩa kerĩ tũgakorwo tũtaũrĩte na rũthiomi rwa Ũgĩkũyũ, nawe ũgakorwo ũrĩkĩtie kuona maũndũ ũrĩa mahana. Ngathĩti ya The Standard ĩrĩa twang'etie mũthenya wa ũmũthĩ ĩkugĩte The Traitors, akunyanĩri, tũkũnia na tũkũnia tũtũ. Ngathĩti ĩno ĩrauga nĩ ya mbunge arĩa maregete kũna kana maregucia biũ na matiranyua, makirĩte ta mbĩa ĩnyitĩtwo nĩ mũtego ciĩgiĩ kwarĩrĩria mĩcara yao. Matirenda ũndũ kũngĩũka harĩrĩrio mĩcara yao. Hatirĩ nganja irio itanaumĩra, ngacokia ngatho kũrĩ arĩa manyitanĩra na Moses Kanyira TV kana manyitanĩra na niĩ rũcinĩ rũrũ tũkĩng'etia marĩa mamotetwo rangi ngathĩti-inĩ. John Gĩkeri, pamoja sana kutoka Doha, asante sana. Mũndũ ũgwĩtwo Alice Nyokabi arauga tuned, thengi mũno Alice Nyokabi. Jane Bucha arauga twakinyĩrwo nĩ twakinyĩrwo nĩ ndeto ĩyo, thengio, asante sana. Moses Ngugi in Canada, loud and clear, quarantine in Kikuyu is kara karadini. Quarantine na Gĩkũyũ ndĩrakwĩrire, quarantine nĩ karatiri-inĩ, arauga nĩ karandi-inĩ. Mũndũ gwĩtwo Moses Ngugi arauga nĩ karandi-inĩ, nĩ ka- nĩ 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 karatiri-inĩ, quarantine karatiri-inĩ, tondũ nĩ kũndũ andũ marathiĩ magathimĩrwo mũrimũ ũyũ rĩ, na ratiri nĩ hũthĩkaga harĩ gũthima rĩ. Rĩu tũkoya rĩtwa quarantine tũkageria kũrĩcogocania na Gĩkũyũ, rĩgoka karatiri-inĩ, ũkona nĩ maraingĩra na marĩtwa macio. Ann Kahuro arauga arĩ mũtambo-inĩ wa Moses Kanyira TV, Crash TV, arauga tuned in Doha, Qatar, well represented for today's newspaper update, asante sana. Mũndũ gwĩtwo Sandra Wambui Kavete, tuned, asante sana. Jim Mwangi arĩ kũrĩa mwena wa Nyĩrĩ arauga mĩtambo-inĩ ya Moses Kanyira TV na tita gũkũ kuma gũkũ gũtingimwo tondũ gũkũ nĩkuo ndeto ĩkoragwo ĩmatĩire. Mirika wa Ngeci arĩ Bagureti na Nyuki arauga arĩ mũtambo-inĩ wa Moses Kanyira TV na akauga nĩ thengi nĩ ũndũ wa gũkorwo ũgĩtũrehera magathĩti tũkamenya ũrĩa maũndũ mahana. Hatirĩ ũndũ tanganja, ngagĩkwendera ũtukũ, mũthenya mwega, rũcinĩ rũngĩ rwega, mũthenya wa kwambĩrĩria mũthenya wa Jumatatũ. Ngai akũrathime na agwĩke maũndũ mega na ningĩ mũno atwehererie kĩng'ũki gĩkĩ, na ndawa icio irageria ikorwo ikĩgerio mĩtũkĩ, Ngai aciĩkĩre hinya nĩgetha ihote gũkorwo igĩkĩrigita andũ na kĩhoma gĩkĩ gĩthire, andũ makorwo magĩcokera mawĩra, tondũ rĩu mawĩra maingĩ na maũndũ maingu maingĩ nĩ marũgamu. Na mbunge nĩ tũra nĩ tũratanya makorwo makĩaria ũhoro wa gwĩtĩkĩra makorwo makĩrengwo mĩcara yao gũteithĩrĩria kĩng'ũki gĩkĩ, ũguo president ekire na mũnini wake na kanjũ ya magavana ona ndundu ya ministers. Tindia thayũ, niĩ njĩtagwo Moses Kanyira.